Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ũronania atĩ ũhoro wa teenagers kuoha nda ũrĩa kuo no ũrathiĩ wongererekeire no tũraria no tũraheana kĩrĩra na rĩu nĩ kũraumĩrĩire na ũndũ harĩa na suggestion ĩraugaga atĩ ciana cia kuma 15 years cirekwo cigũre contraceptives cihũthĩre contraceptives tũgakĩũria atĩrĩrĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũgera nĩgetha ũhoro ũyũ wa ciana citũ kuoha nda kana kũgĩa ciana marĩ anini ũthire ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩtigarĩte ya kũgerera tondũ rĩu kũhana ta mĩario ndĩraigana ũhoro wa kũnyitanĩra na ikundi ngũrani efforts iria iramekwo itiraigana tondũ ũhoro ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka na tũgakora atĩ ciana nyingĩ mũndũ agĩkinyia mĩaka 20 rĩu ndĩronete mũirĩtu ũngĩ arĩ na mĩaka 22 arĩ na ciana 4 na arĩ na mĩaka 22 na ndakora mũirĩtu ũcio ahinyĩrĩrĩkĩte ũguo mwĩrĩ ona ũngĩrwo wa ciana 4 ndũngĩtĩkia tondũ mwĩrĩ wake nĩ mũhinyĩrĩrĩku ũguo arĩ na mwĩrĩ mũnini na hihi ngakĩenda kuga kana kũringithania ũhoro ũcio na gũkorwo atĩ ũhoro wa kũgĩa ciana awambĩrĩirie tene mũno na hihi nginya mwĩrĩ wake ũgakĩhinyĩrĩrĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinyia mĩaka 22 na wĩna ciana 4 rĩ hau nĩ wathiĩ mũno nĩ kuonania atĩ wambĩrĩirie wĩ mũnini mũno tũgakĩũria atĩrĩrĩ njĩra nĩ ĩrĩkũ tũkũgera ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Newton Mburu nĩ mũtarani tũrĩ na Carol Thuranĩra nake no mũtarani na agenere twena thĩinĩ wa studio mũrĩega reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩmwangithĩka nahe koguo no ngũmũgeithia rĩngĩ mũrĩega ĩni kaũndũ ta kau ũguo reke twambĩrĩrie ndereti itũ nyambĩrĩrie nawe Newton njũrie atĩrĩrĩ ũhoro wa teenage pregnancies totithia mbere no menya maũndũ ĩno nĩ ndereti ĩrĩa tũtaragĩrĩria rĩmwe ngwĩciria ũhoro wa teenage pregnancies thĩinĩ wa studio no twarĩrĩirie o mwaka tũtiaga kwarĩrĩria no rĩu tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria kũhana atĩa maũndũ matariĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩtuge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ no nginya tũkorwo twĩ concerned naguo tondũ nĩ ũhoro ũrĩa ũngĩtangĩra njiarwa iria cirĩũka na tuge ũhoro wa teenage pregnancy nĩ ũkoretwo wĩkuo na nĩ twarĩtie ũhoro waguo maita maingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa teenage pregnancy tũraria atĩa tũraiga ũhoro wa kuoha nda kwa mwana wambĩrĩria teen age kuma 13 years nginya 19 years mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa oha nda rĩ nĩ thĩna wagĩa hau tondũ he maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka ihinda rĩrĩkũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtuĩka mũciari wĩna mĩaka 13 nĩguo tondũ ta rĩu for example Gen Z arĩa mwĩ haha rĩ mũndũ wa mĩaka 13 agĩrĩirwo gũkorwo kĩrathi kĩrĩkũ class 8 nĩo mũreta grade 8 now mwana ũcio nĩ tuge nĩ ohanda na tondũ nĩ ohanda rĩ no nginya ageka atĩa akagĩa na mwana thutha wa mĩeri 9 ĩkũngĩhoteka agĩkorwo hate maũndũ mangĩ egũtarwo ma kũmwogogia mũno tondũ already hĩndĩ ĩrĩa ohanda thĩna nĩ wambĩrĩria tondũ tĩo yuma mũbango wake ohanda akĩgeria gwĩka ũrĩa areciria andũ othe nĩ mareka within that age bracket no ndoĩ ũrĩa mareka you are trying to do what you think everybody is doing but you do not know how they do it maybe or even why they do it tondu urageria gwikenia na maundu ma mwiri no ndukinyite gikiro kiriko kiwe uguo ucio ni thina munene muno ni ukoretwo wiho na nikio ni wikite wega muno ani ni guthuthuria ndereti iyo na nigetha twaranirie na twariria ria maraigwa ruthiomi ru turaria uhoro wa teenage pregnancies na nigetha tumenye tungika atia kana twagiriirwo gwika maundu mariku thengio muno Carol Thuranĩra kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo rĩ nĩ areas irĩkũ thĩinĩ wa bũrũri igomeirwo mũno nĩ ũhoro wa teenage pregnancies ũhoro ũyũ mũno ũrakorwo ũkĩonekana mũno tuge ta Nairobi kũrĩa gũkoragwo tugaga informal settlements kũu nĩ gũkorwo ũhoro ũcio wĩkuo mũno kũndũ kũngĩ ũngĩona ũhoro ũyũ nĩ kũrĩa makoragwo makĩhikia ciana andũ akũrũ magathiĩ makabook airĩtu makaiga nĩ atumia koguo early marriages makahikĩrio kũrĩ
andu akuru koguo nao ni gukora makigĩa nda tondu ni makihika na kindu kia mbere ya kuhika andu othe maiga mwana rokari koguo ugakora ciana ici ni ciragĩa ciana muno guku informal settlements ni twamenya ko ni gukorwo na maundu maingi na tutingiuga ni undu ni kwenda kwao rimwe ni urakora ciana ici marakora na andu tondu kwao muci matire na kindu gia kuria kana matire ona pads cia kuhuthira makerwo ukaguhe pads no thutha wa kuheo pads ici gwikira mareka atia makuheana no magathi makoma na andu kana magakorwo nginya makoasi tondu tundu tunini makora ni magĩire nda na magĩa nda ona guthii thibitari ni hinya koguo maundu maya ni kuria gukorwo tuna mathina either makimucie aciari matire kuo andu ni mathire gwika maundu mao magatiga ciana guku na kuria riu me mucie aria matigitwo nao aria marenda go take advantage na kuria riu andu marahikirie kuria andu akuru ko ni gukorwo na maundu mau ndegi muno uhoro uyu wa teenage pregnancies ni muiguite thina wa wikuo ka twaririria maundu hatari ajitagwo Jacinta Githinji wa kuma Gikuyu undu ni ndonete na njira ingi ugakorwo kwi ciana cia kwirirwo ni aciari ao guardians ao wa mbere kwina aciari matari na bata na ciana koguo ni maratara makona kairitu gakora karakura ri no kamahe mbeca tondu wa mbere ni ukorwo kuingiuga kiugo kiu makarora makona kairitu gaka no kamathondekere mbeca koguo gaikinya miaka 10 kinya 13 ri ni kanjitie kwetherwo muthuri na muthuri ura karetherwo ni muthuri mukuru wakeri ni gukora mwana ucio ciana ingi matire na aciari ao ni makure guardians na orera moka kuya ciana icio ri no makanja kumaherithia mwana uyu akaherithio to an extent ho yakona ndangihota kumiriria mathina ma mucii akona no imire na kuja athi na kuria njari ti handu ati oi kana mundu eguthi gwetha uteithio eguthi na kuria agakora andu ratwitaga mahuru nike huthire kiugo kiu athuri acio kana anake acio ri tonia no tia andu ajari maka take advantage ya muiritu we makora na kuja na ndari na experience koguo ekwira ukanguhe gia kuria nigukuhe nyumba ya guikara wona agakorwo ni atuika mutumia na ndaremenya koguo agicoka kumenya ri ni agire ihu thengio muno mudungi hari twani Joseph Ng'ang'a na undu ni tuonete tondu ni gukora airitu ni maraheo peer pressure ni aria marathoma nao ringi aciari matiganaine kimuhuko he mwana uraheo giki ucio ngi ndarona riu akienda kugia na ta murata wake agakora na ringira kwi mutego wa rume na niko gukora maundu tama thengio muno reke twambe tutithie hanini getha twacokereria tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi Thine wa social media ni ugutukora thine wa page yetagwo Inoro TV, Citizen TV na yakwa ni Jerry wa Kamau na reke twaranirie official na ni across all platforms. Ugithie thine wa Instagram ni ugukora Inoro TV, thine wa na Citizen TV, ugithie thine wa Facebook ona ginya TikTok ni ugutokora kuo. Reke tuthie na mbere na ndereti tu hari handu ndirari turaranigiria tandu agima na tukauga ati ciana rimwe ni tutinda tukira ciana kuona na kimwiri ti wega na koguo tutiaragia maundu mau ma sexuality twa na warie wamo tugago ti wega koguo tutiragia na conversation koguo hindira mwana uyu agia na kamweke tarugo ni igira university ari first year akaremwo ni kuhandle sexuality yake tarugo one thing leads to the other ati hii ni mambiriria kuhutahutania oguo ugicoka kurora ni makomania na ugakora ati uhoro ucio ni uracungiriria gukorwo kwina teenage pregnancies no gwenda kuikia woni wakwa koguo reke tuthie na mbere na ndereti tu thie kuriwe Karo Thuranira njuri atiriri maumirira ma muiritu uyu urohanda ari munini ri ni mariku medically reke njuge mundu e munini ni kuga maundu make ma mwiri mothe matiri marakura wega koguo ona nyungo ya mwana njira haria mwana fatie kumira thakame yake ya kimwiri yani the hemoglobin level indo cio ciothe ikoragwo cia kuigana
koguo by the time undu arathiri kugia kuoha ndari ko ni gukumini riu mwiri naguo ni kuongerera pressure ngi tondu pregnancy ukaga na needs ciake demands ciake na no muhaka uria Ngai yombire ni ati mwana ni ukoragwo a priority koguo nyina araga kuria wega mwana we ni akugia indo ciake no nyina nake agakorwo very depleted koguo ni ukuona even the health of mwiritu wagia mwana ni ukorwo na thina muno koguo uria guciara the difficulties of even kukinyia ginya mwisho tondu ni munini muno then on a delivery ore gukorwo igikika ni gukorwo na mathina and then even after what happens then you wakora na rigi ni gukorwo na mathina mangi maria mangikorwo tondu ahota gukorwo na injury into the reproductive organs nigetha hau mbere-ini akabere akurari enda kuhika na agie mwana ungi gauka kwina thina koguo ni wega andu magikorwo makimenya airetu bado ni mafati gukorwo na kahinda ga gukura ti gukura mwire tondu ni wona nyondo ni wona ni ahiana mwiretu munene ugecira ru ni akuraca maundu ni maingi thank you muno ni renda kuongerera kaundu ndira kuongerera riri apart from medical effects ni hari na social effects na ni hari na psychological effects tondu tole tukugwetete hari mbere ri mwiretu uyu wamenya wohanda 18 na tinda ti mwana eguthia gwetha you know aima gehoya kiugo kihuthagirwo ne Kamau kwihangira ni kwihangira ima kwihangira kana kugeria gwika uria areciria andu othe niguo mareka atia mareka no de na collect information ona dakinyetie kiwango kiu hindire agia nanda kindu kia mbere ni kwamba kuhahuka niguo you know emotionally ni abahahuka na ni arigwo nginya ange disclose ra oni arohire ki ni arohire nda uguo mwana ucio akagia na isolation na hau niho mwana ucio aga kiene ona no akinya handu atuike suicidal kana agerie kuruta nda na kuria ki tomungu-ine na kuria kundu guthie guteithio ni andu maramwira ne moyo uria nda yutagwo na mwana ucio akaingera thina-ini mwana ucio no akue kana agie na a lot of complications sawa sawa na kuri angi nginya mangigia na a lot of stress nginya onako ni egukua ndeo na agaciara ri by the time yuko agiciara agakorwo mwana ucio na ni atuikite muguruki kana ni atuikite street child uguo kwina a lot of dangers na challenges iria irumanagirira na maundu macio teenage pregnancy. Thank you muno. Ni maundu mariku mangi mara maumirira teenage pregnancies. Mundu ungikwenda kugweta? Ritwa ni Joseph Mwangi kuma mwena wa Naivasha. Maundu mangi maratuma airetu mohenda maria nini ni kwaga umenyo. Ni magiti umenyo wa kumenya ati da tikaundu ga gukaga githiaga ni kindu kirakuha kuma hau ukaji kurera mwana ucio kume munini oginaga kinya handu niguo akurekererio nawe ucokerere maisha-ini maku so mwana agia toru no mwana onake mwana agia mwana ongi riu murigo wothe uracokerera kuri aciari na aciari makagia na ruo makagia na kiuru na ciana ciao undu ucio kareherera mwana micie kugayukana na haranio stai na njira. Thank you muno. Juke kuri we Karo, Juliet riri uhoro wa over the counter contraceptives how muno tukirongoreria uhoro wa kwaga umenyo tondu mundu wothe ngwiciria urahuthira contraceptive atonanite na gynecologist guona ta hari na umenyo atari how no aria ni ma tondu ici contraceptives ni their hormones koragwo actually nigetha mundu ndakagie nda tuhuthagira hormones iria mundu akoragwo nacio no igakorwo riu ci different levels so icio ciokaga nigetha iteithie mundu ndakagie nda by gutuma either mucus ndigakorwo iri gukorwo ina mucus very thick kana hari ore kurigiriria nigetha ndukagie nda na wahuthira dawa ici ni kukoragwo na a few andu ni maragirio makerwo no muhaka ukorwo githima every month nigetha tumenya ko ni kuongerera kilo ni tuguthimaga BP tugakwira na no twende tumenye uria hiana kwi hindi mundu angikorwo na mathina ma kura thakame koguo no muhaka mundu ahote gutaririo nigetha menye uria kuhuthira dawa ici ru muiritu uyu athi counter-ini ri athi agura na kwire iria ungihuthira tariu ipil tuno ndamenya ipil ni kindu kihuthikaga muno ideally na uria gufati gukorwo ipiri fati kuhuthirwo at least twice minimally twice in a year maita meri mwaka
no ni gukora airetu marathie umuthi ni mekora ni makoma na mundu magathie makagura thutha wa wiki ingi magathie ringi magakorana na mundu riu kuhuthira kwa ipi na kwe mathina mayo tondu makinyaga handu muthenya marenda kugia mwana igathie gatuka ni ectopic na yatuka ectopic woka gwitu ectopic ni kuga atiriri ndiri nyungu-ini ya mwana gatubu-ini karia gakorwo kaimite haria ovariri nigetha ithie nyungu-ini tube ĩyo hau niho ĩtagwo atĩa niho itumbe ikoragwo igĩthiĩ nigetha rĩthiĩ nyũngũ-inĩ wagĩra fertilization ya take place tube-inĩ ĩyo tube ndĩngĩhota kũ-hold mwana koguo what happens oguo ĩrathiĩ gĩkũraga ĩgeka atĩa ĩgatũrĩka yatũrĩka ũgoka rĩu nĩ ũmenya ũkaga in shock tondũ ũra bleed na thĩinĩ ũgoka na kĩndũ kĩa mbere twenda gũ save life na twenda gũ stop bleeding koguo tũgũthiĩ harĩa na tũrenge tureke fallopian tube oke uthie ringi riu ni tube ya mbere ni yathie coke riu ringi uthie ware agucenjia mutugo uthie ringi ugie ndengi ithie ha fallopian tube yo ĩngĩ ũhota gwĩkora tube ciothe nĩ cikĩte atĩa nĩ ciatinio tũgwĩka atĩa koguo andũ arĩa airĩtu aya marenda gũthiĩ kũhũthĩra over the counter ni ngĩmera ti wega gũthiĩ kũgũraga nĩ wega ũkaragĩria na ndagĩtarĩ nĩgetha wakimenyaga wega na ũru wa ndawa ici na ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra tu Thengio muno Karo turikiriria hau hangi twacokereria nigetha twambe tukunde mai niguo ndirerwo thine wa studio thaka ndagĩtarĩ break reke tuthie na mbere na ndereti itu nigetha tutirihe ndereti itu na twarĩrĩria ũhoro wa teenage pregnancies na ngwĩciria nginyagia hau tukinyitie ndereti onawe nĩ wathoma kaũndũ kerũ ũtaroĩ hindi wege turarĩrĩirie ũhoro wa teenage pregnancies reke tutirihe ndereti itu nĩ twana he kaũndũ kũgwetaga thie na mbere ngugaga atĩrĩrĩ you know ũngiuga mwana wothe ahote ku access family planning kana contraceptive pills ona kiugo kĩrĩa tũreta family planning nĩ kĩaga kĩene tondũ mũndũ ndarĩ na family ni family ĩrĩkũ ara plan that's the starting point no rĩu ningĩ warora you know kwaga ku access these contraceptives na kũkũra mũthuo into a lot of other dangers which way do you go you know tukaiga atĩrĩrĩ one ciana cithomithio about sex and sexuality. No, maheo sensitization, moni uhoro wa mogwati, moni uhoro wa advantages na disadvantages. Na ushoke omenye mwana udakinyete kiwango ya ku make what we call well informed decision kana on a consent tondu mwana utakinyetie miaka 18 ri ndangihotwo na kuheana consent ya sex ati you know ne wamwariria na ne athie handu ne akinya handu ne araiga ne heana kimwire ugo ndakinyete age ya consent na koguo ona ndakinyete age ya kuheana consent ya kuhuthira pills is a very controversial thing no one time mwali omwakiuria atiriri you know is it okay anake aria me colleges kana schools you know kuhuthira condoms you know kana aria me makanitha-ini and all that then somebody else agicokia kiuria kiu na mundu moi no ne kahinda gathiangite ari dean one of the universities gwiciere dean wa university ya Nairobi ndikumugweta ritwa no akiuga atiriri you know hindiria urari uhoro wa kuhuthira condoms ri already agiko we wi teenager ndureciria ta Christian already ni uguire na koguo to ni uguire ri uhuthire ugi uria weko wekete atia ugwite tondu waga kuhuthira ri ningi kuingira mogwati-ini mangi ma muthemba ungi ningi wamberie kugia andu angi so you know as long as you have already left the Christian values then uhuthire uteithio ni ugi uria wina kuunja ku ugithire tondu waga kuhuthira ugi ucio wina kuure it will still be a danger o conceive ugerie kuruta nda wageria kuruta nda o complicate na ringi okue so uyu ni uhoro murito muno wa go sensitize the young people nigetha mundu amenye ni values ire kurenda kuhuthira do you want to use the Christian values or are you already have you drifted from the Christian or even religious values tondu tiga Christianity I know even other religions no shugaga uhoro wa gukomania mundu atari arakinya miaka kana kiwango ya kuhikania we no gwati waguo Karo ongerera kindu kingi ngenda kuga uhoro wa teenage pregnancy ri rimwe ni turakora
percentage ya tuiretu tikwenda kwao either me mucie ni mundu we mucie yo hau uria ukitaga take advantage of them na makaremwo nginya ni kwaria uhoro uyu koguo uhoro uyu wa teenage pregnancy ni ufatie kurorwo wega tondu rimwe ndigagwo ni aciari matararia ni aciari metigagira kwaria uhoro wa sex tondu gutwikaga bururi no ukiura ni undu wa kwaga kumenya so if we had age appropriate sex messages to our children nigetha magakimenya what are the dangers ndagera haha ndona mundu hiano mundu ranjiro no muhaka njuge atia no muhaka njuge tondu rimwe urakora ciana cie mucie na uria urakoma nao ni mundu wi hau mucie no ni mararemwo uria magwika atia makugia help. It is very important haria ni ngiona aciari ni mabatie kwaria muno na ciana tondu if you empower them with knowledge ni makorwo makimenya wa gwika na uria mundu akoragwo akirera ciana tutikarere ciana tumaigite haraihu muno reke tumacokacokie mucii nigetha magikorwo no ndu marenda gukwira makorwo mari undu easy na juga na imwe ciari no mamere ona uria mari ciana no mamahe experiences ciao na uria mekire na uria kwahianaga and the challenges nigetha na makamenya ona haha mariri challenges is new tondu marona rimwe ndaiga mami akugu atia baba akuga atia kana my sister akuga atia riu eke tukorwo na handu andu magiaraniria tondu ciana ni ra suffer in silence matirona mundu akwira. Thengio muno hari ibuku ndirathomaga ria muthaki wa mithako ya ngerekano munene muno thiini wa thi na ugaga ati we ari kairitu ka miaka 8 brother yake uria maciaranirwo ni mathakaga muno na sisters ciake mari othe na hau niho amenyeire kuhutio ni mundu rumeria mbere from the brother koguo ugagikora ati undu uyu ni ugomeire muno micii na njira nene tondu kwaga miario kuri muciari ri kuratuma ciana ici ciende kwi discover cio cienyewe kuringana uria marona thiini nginya wa TV ka uria maraigua tugwika ate nigetha tunini uhoro mundu wa muthia nigetha tuhinge ndereti kwa maritwa ni Katerina Mukono kuma Uthiru. Aciari ni magirirwo gukorwo open ni kuri ciana ta mwana ndangithie kuja afundithio ni mundu ungi atafundithitio ni muciari riu okorwo aciari ni marenda ciana ici si learn better no muhaka aciari mambiririe na kumafundithia na makorwo ni ati mwana ni open ni ati nginya ona brother yake angemuhutia mundu angithie kuririra ni nyina. Thengio muno na ngwiciria hau niho tukuhingira ndereti to no tutikuhinga tutayiguite kuma kuri Madam Thuranira kiugo kia mwisho na muno uhutiririe o ringi uhoro wa dangers cia contraceptives. Ohoro wekuo we bururi-ini tutingihota kuhithana tuge we'll bury our heads to in the sand. The problem iho koguo reke njuge aciari twariria iritu haria tungihota na mwaremwo atarani meho na macukuru na nyende muno makoragwo na atarani aria makoretwo assigned ti maikaraga cukuru magokaga kwariria ciana makiinukaga tondu nacio ciana matiendaga kwariria arimu tondu arimu nao maguthi kwirana koguo na macukuru nao mangihona kanya reke mahe atarani kanya kauga guka kwariria ciana na undu wa mwisho contraceptives cia kuhuthirwo uguo ni cikoragwo na effects wahota kuhuthira riu na muthenya uria urenda kugia mwana wahika minute like 20 years to come wakora ndurahota kugia mwana koguo services ciho na thiko ici Ministry of Health nimageretie muno kwariria madagitari makorwo youth friendly nigetha wathie ho magugukua no horo waku no uritu waku na makuhe uhoro uria ufati gukorwo ukiheo na magukuhe support all through koguo no wega andu makorwo makimenya madagitari meho and they can always give support. Thank you. Thengio muno Carol Thuranira na Newton Mburo na genera cuma nao thini wa studio ni ndu wa gwitikira kugia na ndereti ya muthenya wa muthi na nie tondu ndi nyina wa kahi njitagwo Mama Africa ni ngwenda kuga ati ona tutuhe no muhaka twaririo tondu
tuwitu tuturatigirĩrwo thĩinĩ wa sex talk ĩno rĩ acio nĩo ene ciana ici ciraciarwo nĩ teenagers aya ningĩ mwana ũyũ wa kahĩrĩ wa mũkirĩra ona agĩkũra ona agĩkinya university ndoyo ũhoro wa sexuality yake ndarahota kwĩmenya we mwenyewe ũndũrũme wake rĩ eciragia ũndũrũme wake nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩga gĩake gĩatuĩka rĩndĩ rĩ ũcio nĩguo ũndũrũme wake no ũkarega kũmwĩra atĩrĩrĩ ti kĩga ũndũrũme ti kĩga ũndũrũme nĩ nginya responsibility kĩrĩa kĩraciarwo thutha wa kĩga kĩu rĩ ĩyo nĩ ũcio nĩguo ũndũrũme njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie